Hebu nione watu ya tutam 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 tutam. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Emurua Dikirr kaunti-inĩ ya Narok gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti kũrĩa ciama cia UDA na DCP ithiĩte na mbere kwambanĩra njata thutha wa ũcindani mũnene ũrĩa wĩrĩga gĩthurano-inĩ kĩnini kũrĩa kĩama kĩa UDA kĩahotanire ĩndĩ kĩama kĩa DCP gĩkĩonania icoka ciakĩo gĩtarũ-inĩ kĩu. Thikũ yake ya kerĩ kaunti-inĩ ya Narok, President ahungurĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia kĩmwe tu thutha wa Rigathĩ Gachagua gũcera kuo na kwamũkĩrwo na njĩra nene. Ona gũtuĩka President ndarĩtie ciĩgiĩ ũteti wa ciama, Gavana Patrick Ntutu ũrĩa watinda thutha wa President oigĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na kaunti ya Narok ĩrĩ yothe ndĩgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũtongoria wa DCP. Nimesikia kuna wakora wanakuja hapa Emurua Dikirr kudanganya nyinyi ya kwamba ati kuna watu ya Emurua Dikirr wataenda Wamunyoro. Iko kweli? Iko? Sisi ni watu ya Kenya Kwanza. Tumesikizane? Ni watu ya Kenya Kwanza, watu ya nyinyi. Ama nyinyi mnasemaje? Kuna mtu hapa ambaye ni mtu ya Wamunyoro? President Ruto acerete gũkũ na kĩondo kĩa Mbembaine kũrĩa arugũrĩtie waki wa nyũmba cia thirikari, waki wa thoko, waki wa barabara hamwe na waki wa university. Nimefika hapa kuanzisha chuo kikuu ya Transmara ambaye itaitwa campus yake Johana Ng'eno na University ya Emurua Dikirr. Sawa sawa. Na hapa nimekuja na 1,200,000. Ruto athiĩte na mbere kuha mũingĩ wa Emurua Dikirr na ciĩranĩro mama akiuga thirikari yake nĩ ĩhingĩtie ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ na iria itahingĩtio nĩ igũkinyanĩra. Hii soko mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Emurua Dikirr ya kwamba wakati ninapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Kenya na sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo mimi nimekuja hapa, hii soko iko tayari na mimi nataka ni handover hii soko, ndio wafanyabiashara wa hapa waanze kufanyia biashara hii soko kuanzia next week. Oho eranĩire o rĩngĩ thirikari nĩ ĩkũng'ethanĩra na ikundi cia imaramari iria iraunjuga thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo Emurua Dikirr hoye! Emurua Dikirr chamgei! Atongoria kaunti-inĩ ĩno ya Narok morĩtio manyitane na matige gũthuthĩra ngũĩ iria ihotometie thayũ gĩtarũ-inĩ kĩu. Mambo ya vita imetosha. Mambo ya vijana hapa kupiganishwa imetosha. Mambo ya wananchi kugawanywa imetosha. Mimi nataka niulize viongozi wa hapa waungane, washirikiane, waunganishe hawa watu wote. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Pole ne. Pole ne. Ati nini? Ati ngapi?